Agĩikũrũka ngathĩ cia nyũmba nene ya kĩgĩna kũrĩa bajeti ya mahũthĩro ma thirikari ĩtungagĩrwo, Minister John Mbadi akuĩte mwĩhoko wa mamirioni ma Akenya kamondo-inĩ gaka karĩa gakuĩte mendekithia ma bajeti ya mwaka ũyũ na mwaka ũkĩte. Maabitha nene thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza magĩkenga thutha wa kũharĩrĩria bajeti, mũingĩ waya gũkorwo ndũrĩ na maũndũ maingĩ ma gwĩtĩĩra kuona mabataro maingĩ ma kĩmũthingi matinathingatwo bajeti-inĩ ĩno, kũringana na ambunge matiganĩte makĩria arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma economy. Na rĩu ngĩrora bajeti ĩno, mbeca ciĩgiĩ capitation marehete bajeti already itarĩ na birioni 40 cia capitation. Koguo na njĩra nguhĩ thirikari irehete bajeti makĩmenyaga hena irima rĩa capitation rĩa birioni 40. Namba igĩrĩ, harĩ na arutani arĩa makoragwo magĩthomithia JSS na arĩa me thĩinĩ wa internship rĩu nĩ 44,000. Na igoti nĩ rĩaugire mandĩkwo wĩra wa mũico wa mweri wa permanent and pensionable. Na thirikari ndinekĩra mbeca icio cia kũigana. No njuge nĩ gũkoragwo kuona mbeca cionekaga maratathi-inĩ, no gwakinya ũkinyanĩria ũndũ ũcio ũkorwo tironeka. Tũreboka atĩ bajeti ĩno nĩ mekũrora mũrĩmi, nĩ mekũrora capitation ya cukuru, nĩ maruga nĩ mongeria mbia cia cukuru, no icokaga ona ciekĩrwo karatathi-inĩ, ũgacoka kũiguitĩra kinya cukuru mathaa magĩrĩire, gwakorwo arimũ mena thĩna nginya kũgũra material, ciana igacererwo nĩ gũthoma kana ũkĩigua aciari nĩ maretio mbia makĩria. Thirikari ĩkĩgathĩrĩria bajeti ĩrĩa nene mũno yanaharĩrĩrio, marima mĩhuko-inĩ ya mũingĩ mathiĩte na mbere na kwarama. No ũkĩroria bajeti rũrio ũrĩa ũtũmagĩra indo cia kũnyomba, no ũrona andũ arĩa aingĩ nĩkwo marevinyĩrĩria, nĩkwo mareyova mũcibi makĩria na magacokereria ndeto cia gũkorwo rĩu nginya mbeca iria mainacio thĩinĩ wa household nĩ nyivu makĩria. Koguo Kenya kera expand, lakini individually wananchi kamara nyivua na magakorwo matena mbeca cia gũtũmĩra makĩria ya ũguo, thirikari nĩ yorotetwo nĩ gũkuithia Akenya mũrigo mũritũ wa mathirĩ kũhĩtũkĩra bajeti ĩno, rĩrĩ thirĩ wa bũrũri ũrambatĩra o gwakĩa. Ũritũ mũnene nĩ atĩrĩrĩ, tukoretwo tukĩingira irima rĩrĩ rĩa ngombo o kũrika makĩria. Na kahinda rĩu no nginya gakinye bũrũri wa Kenya ũtige kũingira irima rĩrĩ mũno, tondũ ũrĩa tũgũthiĩ tũingĩrĩte noho harĩ kinya handũ tũtindirũke, na tondũ tũtikwenda bũrũri ũkinye hau nĩ wega tũnyihanyihie tamaa ĩno ya ngombo. Wa mwanya nĩ atĩ thirikari rĩu ĩrateng'erania na Akenya gũkomba mabengi-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kombithania kuma nja ya bũrũri kũrora Kenya na ritho rĩa wĩhũge. Thirĩ wa nja ũkaga wĩna raithi, tondũ gwĩthirĩ tũkombaga na gĩcunjĩ gĩa 3/100, njoherera 3/100, 3%. Wĩũria atĩrĩrĩ ta Mũkenya, ũngĩtiga atĩa kuoya rũni rwa 3% ũke kuoya rũni rwa 10%? Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, andũ arĩa agũtũkombithia mbeca kuma na nja nĩ arakaru nĩ ũrĩa thirikari ĩrekua, na marakara makarega gũkombithia Kenya. Mũingĩ ũrorio kũrũmanĩrĩra na ngombo iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩoya na gũtuithania kana nĩ ikoretwo na umithio kũrĩ ũkũria wa bũrũri, rĩrĩ President William Ruto akombete makĩria ya tiririoni 4 kuma oya ũtongoria. Na mbeca icio twĩũrie irathiĩ ũkũria-inĩ kana irathiĩ kũrĩo? Anja nĩ ĩmwe, irathiĩ kũrĩo. Na nĩkĩo ũrona mĩrandi ĩrĩa yambĩrĩirio kũrĩa 2022 gũtirĩ mũrandi ona ũmwe ũrĩ warĩka. Ambunge aya mareko wa bajeti ĩrĩa nene nĩ ĩrĩa ĩtanathomwo, makiuga kũrĩ na njama ya kũhithania mamirioni ma mbeca cia gũtabania kambeini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Thĩna witũ naguo wa Kenya, in particular budget ĩno ya 2026, nĩ atĩ nĩ bajeti ĩroreire maũndũ ma siasa. Na State House ndĩrĩ na kĩndũ tagwo thukuru ĩrarĩha, ndĩrĩ na health ĩrarĩha, mbia cia State House nĩ cia kũrĩa na kũhũthĩra na kũhaka wa Kenya. Thirikari ĩratanya gũkomba makĩria ya ciringi tiririoni 1 na birioni 200 gũthinga ihoro rĩa kĩgĩna bajeti-inĩ. Gĩkundi kĩa ambunge arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia moigĩte bajeti ĩno ya ciringi tiririoni 4.8 ndĩraguna mũingĩ na njĩra nene kuona kĩgĩna kĩingĩ kĩrahũthĩka kũrĩha mathirĩ, kũrĩha mĩcara na mahũthĩro mangĩ ma thirikari. Rĩrĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩtigĩirwo ũthii wa na mbere no kĩnini tu, rĩrĩ mũingĩ naguo ũthiĩte na mbere gũthĩnĩka nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV ndĩcikaro-inĩ cia mbunge, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.